Nĩ thiku ya keri ya kigeranio gĩa KCPE guothe bururi-ini, arutwo makihotora gutigirira thithino yao ya miaka 8 ndino rirathi. No gatagati ka arutwo aya othe kuri na aria mari na mawathe matiganite. Kaunti-ini ya Kiambu mihang'o ni yambiriirie o uria igutanyitwo gutari mihingica o yothe guku minista wa mai Simon Chelugui agikira uira kuhingurwo kwa mathanduku ma kuiga igeranio. Imwe kwa imwe kuma Kiambu nginyanagia Thukuru-ini ya ciana iria iri na mawathe matiganite ya Joy Town, na thutha wa kahinda gatari coho arutwo 31 mambiriria kigeranio kiao, no kiria gituguciriirie makiria ni murutwo uyu uria urahuthira ciara cia maguru gwika kigeranio giake. Thukuru-ini wa ciana iria iri na wathe wa kuona wa Thika School for the Blind, tugacemania na minister wa mai Simon Chelugui agikira ciana 28 hinya niguo ihote kung'ethanira na kigeranio giki. As government, we are committed. All of us. You've seen the county commissioner, you've seen the security team, and I believe also the teachers are committed to this honest process. Na tondu matiri na uhoti wa kuona, arutwo aya mahuthagira moko mao na thutha ucio makahuthira mashini ino kumahe anja. No na kuri uguo ciana ici ciekaga kigeranio kihanaine na arutwo aria mari na uhoti wa kuona, ona gutuika ciuri imwe cia micoro matigeragio. Undu ungi wa mwanya na arutwo aya ni ati ni mongagirirwo ndagika ingi 30 iguru ria iria ciendekithitio niguo mahote kurikia kigeranio kiao. Kungi nakuo mwiri wa murutwo umwe kaunti-ini ya Laikipia ni wonekire urerete githima-ini kimwe muthenya umwe thutha wa kigeranio giki kwambiriria. Nakuo kaunti-ini ya Murang'a mwiritu wa ukuru wa miaka 14 kuma thukuru wa Mweting'eri kaunti-ini ya Murang'a ni akuire utuku wa umuthi mathaa manini thutha wa guikarira kigeranio thiku ya mbere. Lucy Wambui akuire hindi iria kurigitagwo thibitari-ini nene ya Thika.